Wena ihinda rĩa mĩeri 3 tu kumania na riu ukorwo coketie macokio maku ma mwaka ma magoti undu uria ungimairiria ugukorwo ri kigera-ini gia gutungana na fine ya ciringi 20,000 mbeca baribari. Na uria riu tureka turahuthira iria twitaga third party data. Twina mibango na thirikari ni tuguthi gwa NTSA tuoe ngari ciothe gukire mundu tari na ngari guku andu aingi muno na ingi ni cia biashara tuoe ngari icio ciothe tucoke tukeha twike atia turingithanie tuone no wiho na no utekite atia no utariho twahota guthi kwa Ministry ya Alliance twahota guthimi migration o kuria guothe tugukora. Mutabariri munene wa ungania wa magoti gitaro-ini kia Nairobi Judith Njagi akoiga ni mahaririirie maabitha ao guothe bururi-ini na niguo guteithiriria muingi wabici-ini ciothe cia KRA guothe bururi-ini, akiuga ningi ni marikitie kugacirithia motungata mutambo-ini wa iTax. Igoti ria property rirateithia manyumba ti igoti rieru ria riho no ene manyumba magika atia magikara ta matoe ni magirwo gwika atia kuriha igoti riu ni twanjitie kumarumirira na njira nene muno. Ndeto no yukite o rire riboti kuma ministry-ini ya kigina ikoretwo yonanitie thiini wa itena ria mbere ria mwaka wa kigina wa 2018-2019 ruhonge ruru rurahotire kungania muigana wa ciringi bilioni 323 kunyihiria itanya riria riaheanitwo ria muigana wa ciringi bilioni 380. Hena iyo tureta presumptive tax wariha license ugacoka ukahura mathabu 15% ya mbeca icio wariha license nicio cia KRA na ngiko wi kiwango-ini kiu urihe license iyo o mwaka 15% ndugucokia ritani ino ingi ya mwaka no iyo ni kumagia Januari guthi na mbere koguo 2018 gucoka na thutha gutire mundu murekere. Mwaka muthiru no wa Kenya milioni 3.2 aria mahotire gucokia macokio macio gukiringithanio na muigana wa Kenya milioni 6 aria me mutambo-ini wa iTax. Ndeto iria ota mutugo yathiururukirio ni muhatikano munene ndagika cia muico na gucungiriria namba nene kuhingiririo nja.